nyingi muno kuma goku fururi wa Sweden Stockholm ha maritwa oringi ni guga jitagwo moro wa Njuguna na ndina thuri haha ndina nthuku wa mwirani on my left mwena wa lefti mwena uyu ungi wa urio ndina muthuri ti wa bururi wa munge na nituoka oringi twiho tumuhe uhoro na turaria uhoro gitau na turaria umuthi topic itu nene igukorwo ati Raila ni ekwihitithio before the end of the year mwaka utanaruga nikio tuka tuge tutiri akenu no turi akenu muno tondu uragikihitithio ri ne ukihitithio thio kwamuka aikihitithio ri city house ina mwene ithe wa bururi wathurirwo ni andu 98% gicunji mirongo kenda na inyanya kuigana kiaheire kura ithe wa Ngina president wa Kenya uria umwe tu Uhuru Muigai Kenyatta Uhuru wa Kenyatta no aheirwo kura icio na twari kuo na thuri aya twaikirie kura ni twari ukuo mweri we nana tugikia kura ikiregwo ithuĩ tuigathithiĩ na agĩrĩra igĩcokerwo na Uhuru akĩhĩtithio nĩgetha tũtige gũcokio na thutha na tũtigetĩkĩre na tũra address the president of republic of Kenya the commander in chief of the armed forces of Kenya and that person is called his honorable excellency Uhuru Muigai Kenyatta na Uhuru ndukagwagwe ni uranegereirio matharaita ma gwathana we nĩwe mũthamaki na athamaki matituĩkaga erĩ we nĩwe mũrũthi thĩinĩ wa wilderness ndũratha gĩthaka kĩu na gĩthaka kĩu nĩkĩo bũrũri ũcio wa Kenya na ũnyite bũrũri ũcio kuma na kũrĩa Turukana nginya kũrĩa Voi kũrora Cumarĩ na kũrora mwena wa Uganda we nĩwe ũĩ mũhaka wa Kenya ũrĩa watigirwo nĩ Nyakerũ ndio twaranagio during partition itagwo okay struggle and partition of Africa hĩndĩ ĩyo maranaga nĩguo twagaĩirwo ũguo ona gũtuĩka tũkoragwo twĩ so critical no rĩu gũtirĩ bũrũri ũcoragwo raini ũguo atĩ gũkũgerera hau ũguo Cumarĩ ũgoka gũthwo na kũrĩa Cumarĩ ũngĩ ũkagũthwo mwena witũ kana Maathai makagũthwo mwena ũrĩa rangĩ nĩguo raini ĩthiĩ ũrĩa mongerethe thaga well ĩyo nĩ topic ya another day ithuĩ tũrenda ũprotect ithe wa Ngina ũprotect Kenya atĩ mĩhaka ĩyo ũguo yekĩrirwo ĩgetwo Republic of Kenya ĩtũre ĩ Republic of Kenya jeci twĩ nayo na ĩ moko-inĩ maku ũmĩtongoretie nĩwe mũnene rũthanju nĩ wanengerirwo mwarimũ anengerwo rũthanju mwana ahĩtia nĩ kũgũthwo agũthagwo ũguo rũthanju wĩ naruo ũmenya ũrĩa ũgwĩka na rũthanju nĩwe ithe wa bũrũri ndigũthindĩria mũno tondũ athuri aya nĩ megũkwario kaũndũ no ũmenye atĩ rũrĩrĩ rwa gĩkũyũ na bũrũri wothe wa Kenya nĩ wororete igũrũ ithe wa Ngina tũkũingĩra haha he ithe wa mwĩrani nake atwĩre merĩ matatũ ũguo nĩguo tũthiĩ na mbere tũnengere mũthuri ũngĩ thengiũ mũno mwora Njũguna thai bũrũri witũ thai Kĩrĩnyaga thai nyũmba itũ rĩngĩ nĩ ngeithi nyingĩ kuma county 48 na ũmũthĩ ũyũ toguo mwaũranjĩrĩria nĩ ndũmĩrĩri ĩyo ĩtũkinyĩire ya kuga atĩ mũndũ ũrĩa wa mũng'ethanĩro atĩ nĩ waraiga mũira mwaka ũthirĩte nĩ ekwĩhĩtithio ndũmĩrĩri ĩyo na nĩkĩo bũrũri witũ wa gĩkũyũ tũkoretwo tũkĩmũhe ũhoro nao tũgũthiĩ na mbere kũmũhe ũhoro nĩ tondũ nĩ tũramwĩrire tondũ nĩ mũronire gĩthurano nĩ kĩrekirwo na Uhuru arehĩtithio nĩ twamenyithirie atĩ mbara ndĩthirĩte tondũ mũndũ wa kuma karia-inĩ kara kana harĩa no egũthiĩ na mbere na nyambe ndĩmũririkanie atĩ ona ithe ũguo nĩguo agiĩte mũthee Jomo Kenyatta o ũguo ũyũ aragia Uhuru
No utiganu wa ithe, ithe are nationalist. Oyo tuwe nake ni tribalist. Na Raila, dake keno na Kenya yao, egao kanete, toro Raila nienda kwamba gwatha Mugikuyu. Ugikuyu ndo Raila angeririria gwatha bururi wa Kenya, utari mugayukanu. Angikena muno, nigetha athe Mugikuyu. Nigetha erihanirie. Tondu nguo ni ari bitterness na ruri rwa Gikuyu. Na ni mwirigite kwirwo mukiririkaniwa ati hindi ya Jojo Inquiry, arutirwo kuria detention, ati agiuka kiuga ati tondu egwikaga kuu tondu Gikuyu ni marekaga kuu. Na nikiona kuu iyo mageretie gwika ite tu, oete Jaruo Junior Forces, akura kwa Air Force, aria moragirwo ingi na angi magaitwo ta Ochuka, na tuti umuthi ukawa ni aroraga ciana icio cia Ochuka na cia Pancras Okumu, aria maitirwo, Aijene Jeremani, are othe manyitirwo ati mari na maasi. Uguo ni mundu ugeretie gwetha wathani na njira iria yothe angihota atekurumirira watho. Na we itho wange na niwe turenda gukuhe ndumiriri ino ati we o toguo werwo ni we na ruthanju. Na ruthanju ruri wanengeirwo ni ruhiu. Na ruhiu ni ruhuthikaga kahinda-ini ta gaka. Na tondu ni turona haria andu marageria gukuhingica maretwo nyakerwo makiuga ati mena four plan. Ati ore ati uhoro ugwikuka Kenya mbere itho wange na bururi wa Kenya tutigwatho ni athungu na tio mekuga destiny itu ria guthie ungikorwo ni maraiga ati hundu kunegociatwo a Kenya ni manegociatire mweri 26 na magitua itua na magithura 1 Uhuru Muigai wa Kenyatta na ithue gutiri ria tura support ati kuri andu ati kungigayanwo na turaigire ndugetigirage ati gwika undu tondu hingo ciothe mugiku no ithu twiragwo tu compromise tuike maundu maria mothe nigetha ati twakomodetie andu aria angi ni mabururi wa Kenya ni witu ithuothe na haha tutiraria ati ona turi agikuyu pasi turaria turi a Kenya tondu mugiku ni mu Kenya riu githo wange na ni turenda ati ithue turi jeshi yaku ya gukumiriria njamba cia ruriri turakwira ndukahwahue na ndukae gwitikira ati njakerwo ikugarure atia kana atia. Na oririkane andu arothe mararutite wira thiini wa kiama-ini kiria uratongoria nigetha ukinye nginya hau ukinyite uguo ithu tutingi support andu angi mangirehwo na nja ati nigetha ati gutuike kwenda kiria wakorwo ni marenda reconciliation na healing thiini wa bururi is not only one way ni andu othe a bururi na andu othe matingiiganira thirikari-ini cabinet ingenenehe gukorwo ina maministers 22 uguo ti andu othe mangiakomodetwo kiria-ini uguo. Na watho ũrĩa wĩho tiwe ithe wange na ũraũtuĩte nĩ ũrĩa tũrarũmĩrĩra katiba ĩrĩa ĩho. Ũngĩkorwo he ũngĩ ũngĩkenda gwĩcenjio-rĩ, nĩ ũgũcenjio through the rightful channels, no ti through atĩ gwĩkĩtwo gĩthurano atĩ andũ angĩ menja maigage atĩ gũgũthiũ na gũgũthiũ. Ũguo nĩ twaregana naguo. Na rĩu nĩgetha wabũrũ wa mũngĩ na akĩoerere hau, nĩgetha tũtwarithie ikinya rĩu rĩngĩ. Thank you, Honorable Githuku wa Mũirani. Ndakena mũno nĩ ũguo waria. By the way, ni nyendaga rũrĩrĩ rwitũ tũtikahũahũe na rũrĩrĩ rwitũ tũikare tũrĩ on top tũĩ atĩ ithuĩ tũrĩ andũ twĩtĩkĩtie Ngai wa Kĩrĩnyaga. Niĩ kĩrĩa ndĩrenda kwĩra andũ ũmũthĩ nĩ atĩ Raila ndagatũtice. Ithuĩ rĩrĩa twarithirwo nĩ Moi mĩaka 24-rĩ, nĩ maiguire Mũgĩkũyũ akiuga nĩ egũthiĩ kwĩhĩta. Nĩ maiguire makiuga ithuĩ nĩ tũgũthiĩ kũgarũra thirikari atĩ twĩhĩte na hau. Ati tondu ati Moi ati ni acinda maita macio acindaga na ni ringi ngiekaga. Ni maiguire Mũgĩkũyũ akiuga ni guthi kwĩhĩtithia na kũu. Ni tondu ni tweciragia ithuĩ twĩ Kenya ĩmwe. Gũtirĩ hingo tũngĩrutania na andũ arĩa angĩ a Kenya. Aya-rĩ, Jaruo ici iratinda ikiuga atĩ nĩ ikwĩgayana atĩ na Raila ũyũ marauga nĩ mekwĩgaya-rĩ, kaĩ acindwo ndangĩtĩkĩra atĩ nĩ acindwo? Ningĩ-rĩ, tũnaratibu tũtũ matũrĩte natu atĩ Jaramogi ithe nĩ atigĩire Kenyatta wathani. Ũrimũ ũcio matũrĩte naguo, Jaramogi gũtirĩ wathani atigĩire Kenyatta. Naratibu icio andũ matigĩtĩkie, macio nĩ maheni. Icio nĩ naratibu ici tũiguaga atĩ ona Kenyatta nĩwe woragire Tom Mboya. Kenyatta ndoragire Tom Mboya. Tondũ nĩ tuonaga episode cia CSI-rĩ, you have to have a motive. Kenyatta ndarĩ na motive ya kũraga Tom Mboya, tondũ Tom Mboya harĩ Kenyatta
he could have been a perfect alternative to Jaramogi. Exactly. Kongo gotire higo ko tuekaga narrative ici nyango ri cietikirite higo ciothe ati aga Kenyatta ngani atigeirwa ngani Jaramogi aga Kenyatta ni oragire Tom Mboya conspiracy theory ci cio kubavu matutidagia nacio hau magiciria ati ni ithu ati ni ithu twa moragire ni matigio kubavu ci Kenyatta ndoragire Tom Mboya another narrative ni ci matida makiuga ati atigikuyu ni kiheagwo besa ni thirikari Ni ndida hayo besa ni dika. Kido kiria gigi ya kuomuthi uyu, ni ndithire na moko maya Jehova Ngai ahete mwathani Ngai wake rinyaga ahete. Na agikuyu ari aingi othe ari ajui. Tutiaraga raini state tukaheo besa. Ithu tuthia tukeethera indo citu. Nikionaga menda gucina indo citu. Kai muteyuragie nikinyangori citi daikenda gucina indo citu hingo ciothe. Menda gucina hingo ciothe tondu o matire maelewa. Ati kwa kwe na zina todo mati ushagura leaders. No move yo system ili ya hii Kenya ni ya devolution. Ati nongi nya kwanza mugi kauga ati Kenyatta ni ya muhite ili. Muziye, musharie, at governor wa animu morie besa si ya nyuni ke eke tena siyo. Musharie, MP wa kwa animu morie, ni ati ya muike ile. Musharie, senator wa kwa animu, na musharie ma MCA ma animu. Kamuira muru pointete Kenyatta. Mwabe muscrutinize adwasio na dagweta akwanyu na women representative ginya akwanyu mwabe mumorie nike mamwikii u gatumia rageta go Millicent Odhiambo dali atwarona kihiona kimwe wira atoraga apointaga Kenyatta dali ekakibu na dali gutini kindu mekagira adwa wadwasio ona ki kana ki wira oma tuwatu ikire mari ikaraga hau mabule mage marurire maria mangi Gethii gituraga hau nao gethii the Kisii people are there with them. Kisii is today a prominent businessman. Ni andu marutaga wira ni tuime bathi mema biashara kwao ni kuri maguo no nyigio matiikagogu. Gutire higo tungireka ati maundu macio ithui. Tutuikaga victim higo cio the ara gukorwa ati andu acio ithui higo cio the ati ni ithui mararora. Ni nguga ati riri umuthi ungihinga. Tuina muthuri ugwitwo Kabogo. William Kabogo. Nie dresi ria tiriri andu acio aku western. Ni makombe Kabogo athia mathondekere kwao tondu riu Kabogo ti governor ri. Nie ngiuga mathi mathondekero kwao ni Kabogo tondu gwito Kiambu ri. Gwito Kiambu Kabogo ni araturutire wira. No ninge maronire bado ndarutite kuigana. Na ti Kabogo ti leader muru. Nie ngiuga tiriri ni matu makombagire leaders. Nego matigage gutindaga hingo ciothe magirehaga rimwe wa gutindaga kuga ati ni mekwenda gwika atia ati guswea in ati president na mikina ni mundu tari na kuriori marithira magituraga gathuriga kagegwe tu Odinga Raila Ngaunga Nyodinga ucio marati na magitwira ni tumahe leaders gwito aria turaregire nyire kana guko kungi tumatwarire kwao na ni mekuona maendeleo akabado akabado na akabado akabado tumane ngereku mathima tumane ne kwao ni gukwagira to nini njui Kabogo William Kabogo agituka governor wa Githumo magimukombora na mamurihe mama mama kwa uko ngicenjia piu na rekendeke hiyo horo hau na ila ya ila ni na ila ya ni babu bi kiraro vai ya mabo kiraro vai tawa wa munge ni babu bi.